Tukamugeithia muno rucini rwa muthe karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga muthenya ni njugaga ni thayo kuria gwitu mwe muto manjitaga Njenga Mbui thayo uria thayo ma Jabaira. Good morning. Good morning, Mike. Muthe ni njuandu mararigwo kai de kuria Africa ya irathiro Omothe tuhana kuria ceceni ya thi ita Aljazira kasi ya awe smart muno. Asante sana to uria kiria matonyo ma wira omothe ni githomo tukorwo tukirora gucokereria kwa mathomo muno makiria mathomo ma university ni makoretwo mathararite gwa kahinda kanene muno wakorwo mathomo maya mathiete ta ciana citu ta ite guthoma wichagari thiko dukane 49 thiko 40 ukoretwo mwana uriheire university help ni aumire na thiko 49 ari muciiri rukwaja tiko guo atondo amona ne marite kiria tufeca tungimaheago ngiria gatweti riu no amenya riu nyaciari meko mahe mcoke mihuko tucoke muhuko atuga ni ithuĩ bengi ciao umuthi utuko tukira uhoro wigie githomo twina muno twina arutwo na nyingi twina arutani a university koguo uguo ni gutukorwo tugika ni meko makiuria ciuria ntukorwo tukimoria ciuria na ntukorwo tugithie na mbe na kumenya githomo gitu gikinyite ha tukiaraniria na arutani aitu ona ria da soka gwiciria horo wao ni aria medical students ni ngwiraga he muthuri murata wakwa murutani wanjirire riria magomete o arutani thina uria mari naguo munene na medical students ni gucoka ringi nyingi guthie kumonia uria guthiaga nkinjira kumanagia na hau he andu ingi muno mathia thieta kiuma kou agakora atumitwo ta kiondo koguo tukirora mathinda maria marehanaga na strike ici mahana atia Jabaira. Tukiambiriria na ithagumia ritu ni thimo 8 na ni wega kwira arutwo twaragia ekuyo guku thimo 8:15 rauga ni ndeithagia athamaki Njenga guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto ni kigo kia mathani thimo 8 kamwariga 15. Kwambiriria mwena Njenga oronarua Professor Peter Muriu Jabaira kuma University ya Nairobi kuma University ya Nairobi kuria twi guthomithagia ni na rathomithagia kiria kia finance kiria ya finance na kia economics. Thank you muno. Niki twina muthuri ti Kafare wa Karanja, karibu sana. Asante sana. Uriokuo ndio kuwega ni ndia gikena ni konjeta ringi na ari kuria Jomo Kenyatta University JKUAT. Yes. Na uthomithagia strategic management. Njenga mwena uria gwaku ri twina arutwo umuthe twitikire kumetana tukwambiria na Wanjoroge karibu sana ni kuma Kenyatta University katagaithania. Thank you muno ni kwa maritwa njitagwo Wanjoroge na arutwo aria magithurite manjitaga Mavit ni ni ndugamirire arutwo mwena uria wa Kenyatta University na gacoka gacagurwo ta murugamiriri wa arutwo othe aria me Murang'a na kiama gitagwo Musa ndi nyumite Gatanga ndunyu ya Chege Murang'a County. Okay. Thank you muno. Ningi twina Lucy Machuchu kana Lucy Machuchu munengere ni Mashogo ni Mashogo kana Machuchu Mashogo karibu sana. Asante. Hamaritwa makwa getwo Lucy Mashogo na nie ndirakoretwo ngiserve data vice president niwe munini wa president wa arutwo kuria Kenyatta University na gacoka ngagithie kuria Murang'a makahengera ta chairperson wa kiama gigwitwo Maragua Students Association. Yes, na nyumite kuria mwena wa Murang'a na thengio muno ni kanyaga kamai thabari no ya githomo ni tatwaranite ga thabari kuma last year hindi ria twathiaga street ini hindi ya funding model ndiria twathiaga kuria uguo na bado no ithuaya haha, so thengio muno ni kanya gaka. Karibu sana. Thengio muno. Ningi twina karani munene Thank you muno. Ni nani njitikaga karani munene thomagira kuria university ni ya Meru
ngoretwo ndĩ mũtongoria wa arutwo rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na makĩria moguo ngagĩkorwo ndĩ mwandĩki mũkaru wa arutwo a college na university thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kũrĩa Meru no twĩyũmĩtie ona ciathira makũmbĩ thutha wa mũgomo ũyũ gũgĩkorwo ũthiĩte gwa kahinda karaya ka thikũ 49. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Ningĩ twĩna Anne Wairimu nĩgũciani kuma Mount Kenya University. Thengiũ mũno Mike Mwena Derito. Karibu sana. Ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wairimu wa Thuku kuma Gatanga mwena wa Murang'a na ndi student leader mwena wa Mount Kenya University. Na ngakorwo hena kĩama ndongoragia gĩtagwo Precious Africa. Precious Africa nĩ kĩama nyambĩrĩirie kĩa mbeũ njĩthĩ. Arĩa honoku. Ati andũ othe. Nĩ andũ othe. Tũtithukanagia. Nĩ atĩa mũreka mwĩta mbeũ njĩthĩ? Mbeũ njĩthĩ tũbundithanagia ũhoro wa leadership na maũndũ mĩrimũ mĩingĩ ya meciria. Nĩo tũbundithanagia. Tondũ ũngĩrora mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ kwĩita mareita nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria. Rĩu tũkaga na solution na tũgabundithia andũ makĩmenya. Nĩgetha mũndũ akamenya ingĩkorwo hana ũĩ kũngĩthiĩ atĩa. Okay. Mental health. Yeah. Ningĩ wa mũico etagwo Mike Steve. Kuma Tuk nĩtwĩtaga Dr. Margaret Bothe. Nĩ kĩmoe mũno. Karibu sana. Thengiũ mũno Michael Njenga na Derito Waihũra. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni session ĩno ya Inooro TV. Niĩ ndetwo njĩtĩkaga Mike Steve. Niĩ ngoragwo ndĩ mũtongoria wa youth na bado ndĩkĩrĩ mũrutwo harĩa Technical University of Kenya. Na gwa kahinda gaka nĩ ndĩraheirwo gĩtĩ kĩa youth as the DCP Youth Coordinator Murang'a. Tũgakiuga nĩ tũkinyite twĩta Gen Z. Ngaikena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha na njĩtĩkĩrĩte ndĩmũkinyĩrie ngeithi kuma kwĩ mũheshimiwa witũ Jamrick Kamau kuma kũrĩa Murang'a nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Asante. Tureke tũcoke hau hanini. Ati we watuĩka youth coordinator wa kĩama kĩa DCP. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Niĩ ndĩta DCP Youth Coordinator nũgamĩrĩire Gen Zs othe a Murang'a kana youth othe a Murang'a ndĩta mũrĩni nĩ niĩ ndĩmarũgamĩrĩire kĩama-inĩ kĩa DCP. Yes. Na nĩ mũkoordinataga na aya othe nĩ arata akwa na nĩ youth leaders arĩa tũnyitanĩire nao tondũ twĩta youth tugĩte mũrũgamo nĩ ũmwe na we are working hard in hard to support yani tũnyitane moko tũhote gũthondekanĩra ngathĩ tũgathiĩ hau igũrũ tondũ ningĩ mũgĩkũyũ akiugire mũndũ atonga rika rĩake rĩathana. Koguo rĩrĩ nĩrĩo rika rĩakwa nĩrĩo tũnyitanĩrire narĩo nĩgetha come 2027 andũ ayo othe nĩ ũkamona mbunge. Nĩ ũrona ta mũgwathana ica ikuhĩ ithuĩ. Ũngĩronire ũrĩa kũrahanĩkire kahinda gatarĩ karaihu ũguo nĩonire the power ĩna andũ ethĩ. Andũ aya nĩ mamenyete this time tũtirenda gũkorwo tũtirenda gwĩtwo metha-inĩ. We are coming with our tables. Turoka na metha citũ. Tondũ the moment ona twarehwo metha-inĩ toka tukagaĩrwo tukerwo heigana percent yanyu nĩ ĩmwe. Ngakĩũria atĩrĩrĩ Michael na Derito Waihũra. Ayuthi ũngĩrora statistics cia bũrũri ũyũ arĩa methe wa mĩaka 35 ni almost 80%. Na kĩrĩa tũragayo twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ kanyamu kanini mũno. Ũngĩata gĩthomo gitũ nĩ kĩhura nĩ gĩthũkie biũ na nĩ njũĩ gĩtũmi nĩkĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ tondũ ciana ciao citikoragwo mathukuru marĩa tũthomagĩra hau njamba ya wĩra mauga matikwenda metha cianyu mena ciao. No ndĩmũria atĩrĩrĩ metha DCP nĩ yake. No kĩũria metha ici ciothe mũraria ũhoro wacio rĩ no mũhote kũgĩa na kĩama kĩanyu tondũ kwĩna mawakiri mwena mainjinia mwena maũndũ mothe. Njenga ngĩngua tũgĩthiĩ Nyĩrĩ anjĩraga ndaingĩra ngari yake kama passenger. Wanjĩraga tondũ rĩmwe ndĩrenda gũthiĩ gwetha tũindo twa kũrĩa ndĩrenda gwetha ngakĩa kanja kakama hihi mũikara kama passenger. Njenga tũkwambia hihi na kaũndũ kanini hihi ũrĩa arutwo aya marahutirio. Njenga ĩmwe mwagoma nduku 49 mwacoka mwaheo nuthu 3.8 billion. Na icio ingĩ mũkaheo June. Ĩndũ kũrĩa nĩ mwatera bũrũri ũyũ mahinda mwarimũ. Nyambe njuge kũringana na ũrĩa maikega harĩa mũrutwo rĩ niĩ nĩ ndona kĩrĩa kĩgiragia ndonge
tondu ati mundu agitonga rikara kiria thana Ora ndio kiasi ni ndakiuria gagitonga ri tondu ndiona rikara yakwa rigiathana hatiri muhika wakwa ndirona gietha gitu ndagitari kabatari nikunjirite ndi mugeithie mwina Mike Njenga asante nekuria bururi wa Singapore Okay. ndio kana ramenya niku kigomano kinene gia fintech kiri global fintech. na innovations na kigomano kiu kirathie wiki igiri Okay. na nui na nä ngwä ra arutwo aya ona magä thoma digiri rä mongerere kaå ndå kangä igå rå wa digiri tondå digiri ä ikarä harä a bå rå ri å kinyä te rä ndingä teithia må no na rä u harä academy Dr. Kabata aranjä ra ina mbuthi kå na nä yakenyeretwo Timson Academy ä raheana usable skills Okay. na nä gå thoma at your own pace rä u ndeto icio nä cio Dr. Kabata maragä kindira kå rä a athiĩte kå nä å ndå wa innovation nä å kä no wa kå rä a Kirinyaga university thikå 49 rä nä tå rathakirwo tondå o å rä a tå ngä tä kä rä te tene noguo weka atä Kurathira. na nä nä ndä rarä haha nä njå kä te thabarä igä rä haha Citizen twä na Rashid Abdalla tå keheria maå ndå macio na ithuĩ twĩ ta members rĩ tũkauga tũtirenda manuthu tondũ nĩ mbeca cia mwaka wa 2017 2017 na niĩ ngĩruta arutwo akwa university nĩ ndĩmeraga kĩndũ twĩta time value of money atĩ ciringi nĩ ĩrĩ bata ũmũthĩ gũkĩra rũciũ ciringi nĩ ĩrĩ value ũmũthĩ gũkĩra rũciũ tondũ ko ndanĩirwo mbeca icio 2017 rĩ kilo ya cukari ũrĩa umaga hĩndĩ ĩyo rĩ tiguo ĩrauma rĩu no rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ union andå arä a tå cagå rä te mathi magatå tetere na nä tå tinagio må ico wa mweri makaneo rä u koguo no mararä haguo ona må rä må gomo rä u tiga må cara nä marä mbeca ingä monaga o mweri tå tinagio na ti mbeca nini tondå tinagio percentage ya må cara waku rä u rä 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 a twaugä te tå tirenda manuthu rä ndĩrona harĩa nĩ mathihe parliamentary committee atĩ kũragĩtuĩka atĩrĩ no thirikari yambĩte ĩkauga atĩ ĩrenda kũrĩha manuthu matatũ harĩa harambũrũkwo nĩ parliamentary committee ya education ndikiũra macirire kũragĩtuĩka tũneo manuthu maya merĩ gĩcunjĩ kĩa 50 rĩ atĩ cigũka gatagatĩ ka mweri ũyũ na Dithemba no itigakĩrie mweri 31 Dithemba gĩcunjĩ kĩa 50 kĩu kĩngĩ rĩ mweri wa 6 ndikano wa 7 na no mbeca icio ngĩ nĩyo hĩndĩ ĩyo rĩ tũracirire nawe hwaĩ gũkũ kera ũhoro wa inflation ĩngarama ya ũtũũro mbeca icio maũndũ marĩa ikanjĩkĩra hĩndĩ ĩyo rĩ Karl Marx augaga atĩrĩrĩ professor warĩ kuo tene Karl Marx hĩndĩ aigua maũndũ ma Marxism divide the pie now tiga kũnjĩrĩra rĩu rĩ andå arĩa maraherithĩkire rĩ nĩ arutwo aya na aciari ao no na ithuĩ ti gĩkeno kĩnene tũrarĩ nakĩo tondũ wa rĩrĩ twacoka rĩ semester yao nĩ ĩrakunderirio ta rĩu rĩ university ya Nairobi rĩ megũthoma wiki 6 mathiĩ Christmas mathi mweri 19 19th na marambire semester mweri 10 maũthoma wiki ici 6 mathiĩ Christmas wiki ici macoke Januari 5 mathome wiki 2 meke igerio arutwo acio mathoma wiki cigana mathoma 6 ongerera 2 nĩ wiki 8 haya semester tondũ yambĩtie mweri 1 wa 9 rĩ nĩ mathomete wiki ici 2 semester ithe ndayũka wiki 10 10 weeks na semester itia rĩbatiĩ kweria wiki cigana wiki 15 15 weeks nona koguo rĩ nĩ tũgũtuĩka a kũmatengeria mũno tondũ ũkĩambia kũruta na university kĩambĩrĩria gĩa tamu rĩ nĩ ũheaga arutwo kĩrĩa ũkũmaruta tamu yothe na ũgacoka ũkerwo cete kĩgerio nĩ kũrĩgarĩgia mũkũmarĩgarĩgia nĩ tondũ rĩu kĩgerio kĩu rĩ mũrutwo ena course outline ena mũtaratara wa kĩrĩa agĩrĩire gũthoma tamu ng'ima na rĩu rĩ na university nyingĩ ciugaga ũcete kĩgerio kahinda mbere na no nginya ũcete kĩrĩa gĩ thĩinĩ
kiria waneire arutwo kimera giki nikio muguthoma tamu yothe na riu ri tondu nweka uguo ri no nginya marute tondu riri matikana uge atiriri twarehe kindu tutathomete. Ndagitari Professor Kafaro akaraje ni kucoke tuthie kuri arutwo ni njwe kuigwa meciria mao kwanyu engineering medicine kothi cia bata muno ibataraga ciana ikorwo lab na maundu matiganite riu na inyuiri mukumaregarigio oro guku mutina heo mushara ona gukuna kwirerwo ti kunengerwo na wacoka gwatuika atiriri aingi anyu mwerekeire kuritaya koguo thirikari no ikweta na meciria manyu na ate watho gatiba thini wa Kenya waragia uhoro wa basic education koguo akira kuba form 4 kiu kingi ni gia kwendera marothoma maroikara riu mwalimu ndona ni mwahotwo muno. Thank you Nderitu. Kenya behutie handu my colleague aria na ni wagweta kuregarigia impact kana cost ya mugomo uyu ni nene gukira uguo to number 1 muthuri uyu ni agweta ni tuheanaga course outline twanjiriria semester ya kuga wiki ya mbere tugeko ya kere ya gatatu guo nginya wiki ya mwisho na haria continuous assessment ciekagirwo na ndungeheana continuous assessment mutakabite kindu gia kuigana kuoguo kuregarigia guku very complicated tondu githomo gitihapenaga ukirathi giki to he maundu he assignments group assignments iheanagwo andu magathie gwikira na kuunja riu magekari ndikuga wona ma break 19th kurio wira magathie kuruta makiriaga Christmas wiki ici cia Christmas nigetha tukorwo twari cover tukigeria kurikava tondu ngigweta oro impact ya mugomori na itana gweta hau nyambe njuge atiriri o tukionaga 50% ino ni ukuririkana ria twaheanire notice ya mugomo ndenda kurora ria thina uri twambire tukihumbo maitho na tupesa twatigarite twa CBA ya 2021-2025 irocoka ikirathi thirikari through SRC igitwira thiri ucio tuigaga menaguo wa 7.9 billion ni 624 million only no ririkane CBA no ya 2017 to 2021 yaririirio ikiregistrwo igoti-ini na igiconfirmwo ni all the parties maicoka makiriha nuthu magitigwo makiriha 8 billion 8 point something billion makicoka makiriganirwo ni icingi riu kiria kiraregia kumakania ni riri twathie mugomori ni machenjia nginya figures nicio ima from 7.9 ciatuika ni 624 million only na no roiga uguo SRC salaries na remuneration commission na ke mundu wa ministry ya ministry of education ri agiri na SRC ati ni 624 tugite akuhe wiki igiri tukinegotiate kuria macaku ati figure ni iriku na ni kindu kiandike you see riu attitude ya thirikari towards university education nira tumakirie na impact ya mugomo uyu ni nene gukira besides of course arutwo ni first casualties no kwi maundu maingi muno mathia na mbere university thengia kirathi taru hari andu twatanyaga kuria turawaki nao kuma Belgium hari andu twatanyaga moke September ndienda wone impact mari moime university Belgium moke September around 20 something riu niguo twamerie na hindi yo ni proposal twandikite tukaheo mbeca ni European Union tukimera mutikwamba gukai kwina industrial action na ndio ni marenda arutwo itu magathie kuria student exchange na ki twari stage ni ya kwanjiriria that collaboration mutikwamba gukai tondu kwina industrial action irathie na mbere na tutiramenya tugacoka ri uguo twambe tu suspend mubango uyu twinaguo na no igua ni hindi turatuma ndugu riu thina munene wa ririri
kumaerethera industrial action ni yaki makaigua atiriri ngenina ati tugomete tondu wa uhoro wigie mishara makarigua atiriri university arutani na aruti a wira university makagoma thirikari iregete kumariha mundu ucio akayuria atiriri kweli yo university no tureke arutwo aitu mathie kuu angikorwo thirikari niremetwo ni kuriha mishara tondu ni program moke September marikie na kiria meke semester mwe university ni ta exchange is student exchange riu thina ni riri image ya the university igasafa instantly na to university ni nginya bururi to nimekurigu kuu no kutugutwara to ne student na staff exchange kuu no kutugutwara andu aitu so impact ya mugomo uyu ni kindu thirikari yagirio ni gwiciria okiambiriria negerie ku resolve this issue as fast as possible. Theke niguo tuthie mwena uria ungi kuguo no akiona njenga ati gwacoka andu irathi andu arakaru matire na gaciringi tondu ni nginyagia December 31st uguo atwika icungi cia nyungu tuo mweri wa 6 na iria nge ciarehwo ati ni ciarengirwo na Salary and Remuneration Commission ikinyihia na thirikari igitikira riu hau no turi no tenda uko ngigua impact ya o mundu mugomo uyu ugutwarite atia personally ketwajie na no na Mike. Okay, thengie muno Michael. Ni ngwenda kuga yani mundu ria muhinyiririe muno na mugomo uyu ni murutwo ni ithuĩ twita arutwo tondu ta njĩra ma thikũ 49 we yani utoi kũrĩa ũgũthiĩ utoi kana ũgũthiĩ mũciĩ kana gũikara cukuru kana gũgwĩka atĩa hena tũbia tũheagwo twa help tũbia tũtangĩigana mũndũ akwa tũbangĩire atĩ tũkũndigithia kwa kahinda kaigana ona lakini theiria mugomo ũyũ wokire one thukuru ndiatũheire any go ahead kana muinuke muciĩ student leadership bado ndiatũheire any go ahead kana tuinuke muciĩ muciari ni arakuhurira tondu akarigwa atiriri ni uinuke muciĩ kana wikare thukuru koguo ngauga atiriri thirikari ni teanĩire githomo kia murutwo wa Kenya nekona githomo tita kindu gia bata na kindu ni anakimakagia ni ati githomo nikio kiaheirwo budget ĩrĩa nene muno ya 656 million universities cikiheo 131 billion lakini kiuria kinene ni atiriri 7.9 nicio irendekaga tu kuri hake lecturers in 131 billion no kuona matangiro ni 7.9 billion cia kuri ha lecturers ku ni kuonania ni ati tondu uria gwenda kuga toti ciana cio cikire thukuru ithuĩ ni ithuĩ twĩ thukuru mwana wa kawaida rĩu makona inyona mũngĩkĩa gũthoma titaheno mũnene ara thirikari ndikani kũrĩa akiona tondu ndigĩkĩte ũndũ wothe atĩ ona arutwo maki graduate most of them makiri unemployed. I know my fellow Gen Zs mekugo most of them are unemployed. Rĩu ndikani thirikari ni kũrĩa ĩrona tondu na gũtirĩ mawĩra nĩ gĩtũthondekeire na twakiumaja rĩu ĩkona ana ithuĩ tukomba kũmũiga ũguo ta maĩ mĩirũtũ-inĩ mambe mwagage ũguo I think ginya rĩrĩa tũgeciria wega wanyu nĩ ũrĩkũ tanengera Lucy nake atwire impact yake directly na inyuothe mwĩ 4 years ituo nĩ ngwenda kũigua impact yanyu katũigue Lucy. Thank you. Nĩ ngiuga mugomo ũyũ wa arutani nĩ ũkoretwo wina a very big impact and that is the negative impact tondu urakora handu murata wakwa atanahinyia hanini ni ati ithuĩ ta arutwo nĩ tũhinyĩrĩirio in different ways. Ta rĩu ngorora ndĩ Kenyatta no Pwani University he hĩndĩ meritwo mainuke ni munene wao wa thukuru na rĩrĩa merirwo mainuke it's like a week 2 weeks ago after wiki ĩmwe rĩ mugomo ũrathira njĩra mwana umĩte Kisumu na arathomera Pwani ekũinuka na fare igana atia na after wiki ĩmwe nĩerwo acoke na most of these students in universities amwe rĩngĩ ona mathomaga na scholarships amwe wao mathomaga na help watũmĩra iria ciaikio thukuru iria ciatigara nĩcio wĩ sustainaga nacio koguo gakora mũrutwo ũyũ kuma September
nginya thikũ 49 hĩndĩ ĩrĩa cirathirire mũrutwo ũcio arahũthagĩra HELB ĩrĩa arahetwo na koguo nĩ ĩrakoretwo ahũthahũthĩrĩte tũkorania atĩrĩrĩ mũrutwo ũyũ rĩ nĩ ekũhota gũcoka thukuru nginya hĩndĩ ĩyo ya February twaheo nĩguo semester ĩgathira rĩ thirikari nĩ gũtuongerera HELB nĩguo tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũjisustain thukuru. Impact ya kerĩ ĩrĩa niĩ ta mũrutwo ĩni affected nayo nĩ kuona ndĩrarĩ ndĩkie thukuru by December semester nĩguo ĩrarĩ thire no rĩu ũgakora semester ĩno nĩ yathiĩ nginya February koguo time ĩrĩa niĩ ĩbatiĩ ku graduate nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ gũpushwo kana rĩngĩ nĩ yaraihĩrĩria gũkĩra ũrĩa ĩrabatiĩ gũkorwo koguo ũgakora nginya nĩ ya affect maũndũ maingĩ mũno to mathomo ta atĩ nginya time ya ku graduate. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ aciari nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno tondũ matiramenyaga mwana abatiĩ kũinũka kana abatiĩ gũikara thukuru. Andũ arĩa mathomaga na scholarships ta rĩu kũrĩa Mũrang'a niona by the way ndĩ beneficiary Mike na nĩ tondũ ndanakorwo hananga kwĩra ndĩ beneficiary wa Liz Muthoni Mbogua Foundation ĩrĩa ĩrĩhagĩra some of these students school fees na rĩu ũgũkora ta hĩndĩ ĩno ya mũgomo tondũ he kĩrĩa ndahetwo gĩa kũrĩha thukuru na gĩa kũni sustain nĩ gĩthirĩte. Rĩu ona ingĩcoka foundation-inĩ ĩyo ya mũtongoria ũcio wĩtagwo Liz Muthoni Mbogua Foundation na tũkĩrĩ andũ aingĩ foundation-inĩ ĩyo arĩa tũrĩhagĩrwo school fees nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũndũ ta ũcio kana foundation ta ĩyo rĩ egũthiĩ kũlobby mbeca ingĩ kũ cia kũmũsustain thukuru na nĩ amwĩrĩire atĩ nĩ akamũthomithia nginya rĩngĩ mũrĩkie so ũgakora nĩ kahinda karitũ mũno tondũ ona aciari matiũĩ mekũrora nakũ na nĩ ũĩ arutwo a university nginya rĩmwe nĩ mararagĩra amwe ao nginya matikoragwo na handũ ha gũikara rĩmwe nĩ ũraro nginya mahoyaga just to get that education and education is the very basic thing nginya mũciari kana thirikari ĩbatiĩ kũhengera mũrutwo na nĩkĩo Kĩbakĩ okĩte na watho wa kuga atĩ education ĩkorwo free so hĩndĩ ĩrĩa tũrona funding model maũndũ maya magĩũka nĩ tũraigua niĩ ona ndĩraigua ndĩ mũmaku mũno na ngaigua ndĩna hahũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia no ngarigwo atĩrĩrĩ gĩthomo gitũ tũroretie nakũ nĩ tũkũingĩra hau ha funding model tondũ we Lucy warĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa mwavangĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto mũkorwo mũkĩvanga maũndũ na mũke mũmũhe direction nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe gwathire atĩa no reke nyambe njigue kuma gwĩ Karani naye nĩ kũvanga nyingĩ thabarĩ ĩngĩ ya Mĩrũ thengio muno nĩguo gĩkũnene ũrĩthia ũgĩcoka kana gũgũikara atĩa wega ngĩambe ngwĩre atĩ nginya gũkinyania na rĩu kũrĩ university itarĩ iracokereria ta kũrĩa gwitũ Mĩrũ arutwo matirĩ maracokereria cukuru tondũ kũrĩ ona mbara gatagatĩ ka University Management Board na Salaries and Remuneration Commission na no wega tũkĩririkania atĩ gĩthomo noyo resource ĩrĩa ĩhotaga kũiganania gatagatĩ ka mũthĩni na gĩtonga ĩtagũthutũkania koguo rĩrĩa gĩthomo gĩakorwo kĩrĩ affected gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩni gĩtonga othe nĩ makoragwo marĩ affected na investment kana legacy ĩrĩa nene thirikari ĩngĩtiga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwagĩrithia gĩthomo kana gũgĩthũkia biũ ũngĩrora ta former president mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ thengia gũkorwo nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno legacy ĩrĩa nene mũno aririkanagwo nayo nĩ atĩ nĩ arehire gĩthomo gĩa tũhũ gĩa secondary ũngĩrora mũndũ ta former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũkũrora atĩ wone atĩ ihinda rĩake rĩrĩa arĩ president nĩ gwakorirwo kwĩna 100% transition ya kuma primary nginya secondary no tuoka kũrĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo ũngĩrora maũndũ mayo kana ũrĩa ĩroya gĩthomo kĩa university twambĩrĩrie o harĩa atĩ thutha hĩndĩ ya funding model nĩ twetĩtwo student leaders tukaheana views citũ na tugakiuga funding model ĩyo nĩ punitive no ũgakora bado atĩ no yakoragwo ĩgĩkwo implementation woka thĩinĩ wa ma lecturer wa mbere ona ithuĩ nĩ twanyitaga ma lecturer mbaru tondũ nĩ right yao na kĩrĩa marekaga ti atĩ nĩ kũ request mara requestaga they were demanding tondũ kau nĩ kaũndũ marĩkanĩire thĩinĩ wa CBA ya from ĩyo ya 2017 nginya 2021 kĩrĩa ngorigwo nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩkĩ gĩgũtũma yoe thikũ 49 to do what is necessary na no wega njĩre professor ona thaa ici mwerwo atĩ mwetere mweri 31 wa thirikari ĩno wĩtĩkaga wahinga na kwĩrĩrwo ti kũneo koguo mũbangage mũgonge thutha wa mweri 31 tondũ no ũkĩnyitane ndagĩka yothe ndakĩrora arutwo arĩa twĩ nao thaa ici thĩinĩ wa university ndakwĩra amwe matirĩ maracoka koguo marĩ still na dilemma matiũĩ kana macoke thukuru kana maikare mũciĩ aciari nao nĩ maregire gũtũmĩra arutwo mbeca tondũ maramera atĩrĩrĩ inyuĩ no kũrũra mũrorũra kũu mbeca iria mwĩnacio cia HELB rĩ no kwananga mũrananga ũgakora nginya mbeca imwe cia HELB arutwo nĩ makĩhũthĩrire kũrĩha bithi matirĩ kĩndũ amwe no kũrarĩra
na noguo tũragĩthiĩ tũgĩthũkĩtie bũrũri tondũ nacio ciĩko cia ũici no ciragĩthiĩ ciongererekeire tondũ mũndũ ndagwĩtĩkĩra kũrarĩra. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, rĩrĩ arutani a magoma mũtinainũka, mũtĩinũkire mũikarire o kũu thukuru mwetereire makagomokwo. Tũtiainũkire, arĩa makĩĩrire mainũke nĩo makĩinũkire tondũ ndikuona ta university itũ gũtirĩ handũ harekereirio memo ĩgĩkiuga atĩ arutwo mainũke, na kwa kahinda-inĩ gaka gũtirĩ memo ĩrĩa ĩrarekererio kĩra arutwo macoke cukuru. Kana nĩ ũrenda kũnjĩra mũratuĩkanagio kũu ũguo gũtarĩ arimũ? Tũratuĩkanagio kũu ithuĩ ona tũrabangĩte, ona ngwĩciria gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria malecturer nĩ rĩrĩa tũraikarire thĩ ta atongoria university tũrauga rĩu ciaigana nĩ ciaigana bunda ndĩngĩthaithĩka rĩngĩ mũikũrũko. Twauga ona ithuĩ nĩ tũkũjoini malecturer maitũ tũtetere ihoto ciao tondũ rĩu nĩ gũkĩnyitanire tondũ tũikarĩte o cukuru, amwe nĩ mainũkire matiũĩ kana macoke cukuru, amwe marĩ o cukuru matiũĩ marore nakũ. Rĩu nĩ ithikio tũrakĩonire atĩrĩrĩ kana ona ithuĩ tũkĩmajoinie tondũ thirikari ĩno nayo nĩ endaga ciĩko mũno kũrĩ gũtinda mũgĩtinda ũkiuga atĩ nĩ tũkũrora twaumĩra bara mũthenya ũmwe nĩ gũthikĩrĩria. Ngwĩciria rĩrĩa raiguire kwĩna kamũbango kau na ũrĩa arakĩmerire moke magĩikare thĩ marakĩhenia ũrĩa makĩmenyerete, rĩu tũtikĩoya na mbeca icio ciao kana magũkĩnengerwo. Tareke tũigue kuma kwĩ Wairimũ. Wairimũ ndaigua ndiĩ kana inyuĩ na inyuĩ kũrĩa Mount Kenya University thamu kũrĩ o aingĩ maikaraga around hau na inyuĩ mũrĩ arĩ o kũu ũkĩrora tondũ nĩ wĩ thĩinĩ wa ũhoro wa mĩrimũ ya meciria rĩ, arutwo mahana atĩa kĩhinda-inĩ gĩkĩ? Thengiũ mũno Mike. Ngwĩre Mount Kenya is a private institution. Mount Kenya matinagoma. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ once a leader always a leader. Ndĩratongoria andũ aingĩ kuma ma university ngũrani ngũrani. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgomo woka kaingĩ tuonaga ũkĩhutia gĩthomo, no ti gĩthomo tu, hutagia maũndũ maingĩ nginya mĩrimũ ya meciria ĩkongerereka. Ta rĩu kwĩna nginya wĩkinaĩ nĩ wongererekete tondũ arutwo aya aingĩ me idle, na hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo e idle na ndarĩ nginya na mbeca, ũndũ ũrĩa gwĩciria ũngĩ nĩ wĩkinaĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya nĩ ũkaigua kwĩna scandal nyingĩ ciroimĩra nĩ ũndũ wa arutwo. No ti kwenda, niĩ no ndetere mũrutwo njuge ti kwenda, nĩ harĩa thirikari ĩtũkinyĩtie gĩthomo nĩ kĩrafail. Ta njĩra 49 days thirikari ĩroreire na nĩ gĩthomo. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ mũgomo ũyũ ũra-affectire nĩ harĩa andũ maragĩrĩirwo kũ-graduate tiho mekũ-graduate. Rĩu ũkona nginya mũrutwo nĩ akorwo disappointed. Iroto nyingĩ nĩ ciahotomio. Mũndũ ararĩ na kĩroto nĩ ona ta kĩahotomio nginya gĩa kuona mawĩra. Yes. Ke tũigue nake mũndũ wa Njoroge harĩa Kenyatta University, inyuĩ na inyuĩ mũhana atĩa kũu? O rĩngĩ thengiũ mũno. Njenga mũgomo ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũnene na noguo wakorire ũkĩona Gen Z makiumĩra bara na gũtetia thirikari na gũkorwo makĩonania a lot of frustration nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ĩtarĩ na mĩbango mĩtaratara mĩkinyanĩru. Atĩ cabinet secretary nĩ gũikara thĩ na arutani makorwo na agreement maiguithanie atĩ mweri mũna wakinya nĩ ngakorwo ngĩmũrĩha mbeca cigana ũna. Mweri ũcio wakinya makanjia gũkorwo na hide and seek. Nĩ thoni nene mũno gũkorwo atĩ nginya kwĩna marũa nĩ ithuĩ ta andũ anini tũĩ thirikari kĩrĩa yauga ũcio nĩguo mũico tondũ thirikari ĩkona control ya kila kĩndũ. No kũgĩkorwo ithuĩ twĩ ta arutwo nĩ tũrona atĩ lecturer ũrĩa tũtambũrĩte mũno nĩ arakorwo agĩthiũrũrũkio nĩ CS Ogamba, agathiũrũrũkio nĩ SRC. Ithuĩ tũkamenya haha gũtirĩ na wathani, no twĩyoire wathani moko-inĩ maitũ. Na nĩkĩo wonire tũkiumĩra bara-inĩ tũgĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga mĩbango na mĩtaratara. Koguo nĩ ndĩra challenge every institution ĩrabanga thirikari kana ĩ thirikari-inĩ makorwo na mĩbango mĩkinyanĩru. Atĩ mũngĩikara thĩ na arutani, mũikare thĩ na ciana cia university, mauga bursary, mauga akorwo nĩ kĩndũ ta HELB ĩkauma mũthenya mũna, ĩkorwo nĩ mũthenya ũcio, tondũ kĩhuhakanio gĩkĩ gĩothe kĩrehetwo nĩ kwaga mĩbango mĩkinyanĩru. Na ithuĩ otoguo wenzangu mauga haha, mathĩna nĩ maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo ndaramenya, lecturer ndaramũhe direction,
thirikari nayo ndirahe arutwo direction murutwo agatigwo hau gatagati inyuĩ nĩ moinũkire ka ithuĩ tũtiinũkire maikarire kuo na inyuĩ tũraikaraga ũguo tũkĩereraga tondũ ũgokĩra ũbatiĩ gũthiĩ kĩrathi no gũtirĩ kĩrathi lecturer wa mu text akwĩra utaona news wathiĩ kameme-inĩ ũgakora kameme maragathĩrĩrio mĩtu na kĩ koguo thirikari nginya ndĩrĩ na bata witũ akorwo nĩ rais akĩaria ũkaigua uga aikĩria thĩna ũcio Ministry of Education koguo arutwo aingĩ magakorwo mena kĩagago kĩingĩ mũno mbeca nĩ thiru na bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca thaa ici njenga reke ngwĩre mũndũ wĩna ciringi 500 we mũrutwo ũcio nĩ gĩtonga kĩnene mũno koguo ndiũ kĩrĩa mara survive nakĩo nĩ kũru biũ mũno koguo ũrĩa tũkũria mathiĩ na mbere gwĩka ũguo arutani na thirikari ithuĩ no twĩthomithirie na Gen Z nĩronire nginya tũrauga nĩtũgwaka nginya kĩ thibitarĩ maũndũ ta macio nĩmo maratũma tũkinye handũ ta hau tũkauga nĩtũgwaka nginya thibitarĩ tũmĩran tũkauga nĩtũgũkinya handũ rĩu nginya tũgĩthomithie tondũ kũgĩkoma professor matingĩkota kũiguithania harĩ igũrũ na tũtiũkĩũrĩa magĩciraga ũgĩthiĩ atĩa akorwo nĩ ta basarĩ Mũrang'a tũheagwo basarĩ nĩ mũtumia maitũ mwega mũno etagwo Betty Maina ĩyo nĩ twaninire basarĩ nĩ yathirire basarĩ nĩ yathirire tũbeca tũnini atũheaga hau rĩu ũguo nĩ twathirire rĩu tũtiũĩ kana ningĩ gwĩtia ingĩ thirikari-inĩ rũgamĩra hau ndathikĩrĩria ndaigua ona matirĩ na mwĩhoko atĩ ona thutha wa gũkorwo mũgĩte na ngirimiti na thirikari marauga nyingĩ mwĩohe mũthiũri tondũ mwahota nyingĩ thutha wa mweri 31 gũcoka nyingĩ okuo rĩngĩ na rĩrĩ njenga library nĩ hinge library ti hinge mess nĩ hinge ona mess irarĩ hinge kũrĩa kwarĩagwo arutwo KM nĩ kũhinge KM ti kũhinge KM nĩ biacara cia andũ koguo around school arutwo marakorwo makĩerera kũu ũguo makĩgeria kũrĩa tũchapo beans o kwĩhinyanĩrĩrio ũguo kahora no nĩ mauga atĩ no nĩ mwahetwo cia help nĩ twahetwo akorwo nĩ kĩndũ ta basarĩ nĩ kĩingĩrĩte school fees nĩ twarĩkanĩtie the party ya mũrutwo nĩ arĩkĩtie thĩna nĩ gũkorwo rĩu mũrutwo nĩ arĩha school fees deadline ciothe nĩ meet okay njĩkano waigua hau koguo andũ aya ti ahotu mena mbeca cia kĩrĩa cia help no rĩu no tũgĩcokereria na ngandũ nĩ arakaru no mũrimũ no igua mũrĩ na njĩkane mũikĩria atĩ nĩo mũrakora andũ arakaru inyuĩ mũtinarĩhwo mũrĩ na andũ mena attitude na kwatuĩka atĩ gĩthomo kĩarorwo ona kũringana na ũrĩa marona atĩ akonaga mwarimũ aragomire thikũ 49 ona mũtirahota nginya gũcenjia ngari magoro nĩguo tũtirahota na mwacoka mũrĩ andũ arakaru nao no arakaru na no igua marauga atĩ nĩ mũrahenirio rĩu rĩ mũrahenio nĩ thirikari atĩ mũcoke mũmohegie nduna rĩu tũrĩ andũ erĩ arakaru tondũ arutwo nĩ arakaru na ithuĩ tũrĩ arakaru koguo na waingĩra lecture room rĩ ona ti tũrenda kũũrio kĩũria ũgũthomithio oro ũguo rĩu nyona wĩna kĩrathi gĩthiĩte nginya kũrĩa rũgongo rĩ ũgũthomithia kĩu mwarimũ kweri ona ndĩrarĩ kuo ira gĩa thaa 2 kĩroko maũndũ ma finance na ndĩrarĩ kuo madi kĩa maũndũ ma monetary economics maũndũ ma money banking ndĩrĩ mũndũ mũrakaru na njũĩ atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa mathiũ na mbere rĩ nĩ marĩa maigagĩrĩra kũigĩrĩra na gĩthweri nĩ kuga kuwekeza kũigĩrĩra thĩinĩ wa gĩthomo he sector igĩrĩ ikorwo ciĩ very critical thĩinĩ wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ gũkũra education na health no nginya wambĩrĩre na education tondũ rĩrĩ aruti a wĩra health rĩ makorwo maturĩnĩtwo nĩ sector ya education koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ education kũ invest thĩinĩ wa education no rĩ bũrũri ũyũ rĩ basic education rĩ nĩ primary nginya form 4 arimũ a primary nĩ makoragwo na CBA yao arimũ a secondary KUPPET rĩ nĩ marĩ CBA yao group icio igĩrĩ rĩ matirĩ na thirĩ na thirikari
CBA yao nginya ya 2025 nginya 2029 rĩ nĩ marĩrĩirie na ĩgekĩrwo ngirimiti no yanyu itũ na ndĩambĩtio nona ũgakĩrigwo matharau maya rĩ mwana aima high school rĩ nĩ ithuĩ tũikagĩrio nĩgetha tũmahe taaluma tũmahe kothi ĩno na ĩno specialization ũgakĩũria atĩrĩrĩ ka thirikari yendaga magĩtigĩre form 4 ta twĩra atĩrĩrĩ wauga CBA thĩinĩ wa basic education twĩna anati yes ĩtiguo ĩyo nĩ arutani primary mũthingi no twĩna KUPPET ĩni nao CBA ya high school haya union yanyu ĩtagwo atĩa UASU andũ athomu ũguo na makaremwo nĩ kũiguithia thirikari kana mathiaga makaheo heto ndũ bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ kwa atĩ mũrarĩithirio marerwo thikĩrĩria itigai na andũ aya oya indo ito thikũ 49 andũ athomu maprofesa njenga agĩkorwo arutani a primary nĩ mahota kũiguithia thirikari rĩ ĩtiguo mathomagira Kamwenja Rũbati Kĩrĩma Mbogo ĩtiguo nĩcio nĩ arutani a primary na magakorwo thĩinĩ wa nati makaiguithia thirikari na ĩkaigua akene no rĩu inyuĩ na inyuĩ mũrĩ na maprofesa maragia gĩthũngũ ũguo ona tũkaga kũmenya no nĩ marahĩngĩcwo na ithuĩ tũgakorwo twĩna ũnini the numbers thirikari ĩroraga atĩrĩrĩ arimũ a primary rĩ nĩ ta 400,000 icio nĩ kura cigana thĩinĩ wa bũrũri lecturers na inyuĩ mũraigana ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ university ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ 500,000 nona ucoke utare arimũ a secondary na igana utare secondary cigana atĩa thirikari yonaga icio nĩ kura rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu witũ gũkĩnyiha rĩ no menye na wale anatire nĩ maumũrũkaga na nĩ ingĩ mũno makoneka para nĩ mahinga Kenya ciothe rĩu niĩ rĩ niĩ ndiehota kumĩra harĩa hinge bara ndũngiuma gardeners aca niĩ no kũwithdraw labor ĩnduona na rĩu rĩ ndakwĩra semester ya arutwo a Nairobi rĩ ĩragĩire thire December 12 University ya Nairobi nĩ tũihũrĩte nĩ kũrĩ arutwo aingĩ mũno a kuma mabũrũri ma nanja na mokaga na scholarships wera mabũrũri macio tha ũrĩa ũkũiguĩte professor akiuga wamera atĩa no wamera no marehage arutwo kuma mabũrũri macio manja aca na rĩrĩ cirikithagia turi kimenyanĩire iturwo mwaka wa 2019 rĩ hingo ya mũgathe Uhuru rĩ nĩ twagomire mĩeri 3 tukiheo nginya marũa ma kuga no heane gĩtũmi gĩa kuga ndũngĩbutwo tukiheo marũa macio amwe na tutiathire kũmoya twacokire kuona marũa mangĩ moka ma kuga marĩa nĩ makanjwo tondũ ũrĩa magĩrĩire gwĩka rĩ mweri wa mbere ũkĩambia rĩ no mekire nona rĩu ana ũrĩ nikĩo ndĩrakwĩcirigithagia tũrikĩmenyanĩire tu tondũ nĩ moyo no marĩ neana mbeca ici rĩ mutineane tondũ court of appeal mweri 28 court of appeal ya bũrũri ũyũ makiuga mbeca icio nĩ halali na nĩ maneo twagire gũkorwo twĩ bũrũri ũratongorio nĩ rule of law rĩu nĩ mũkoretwo mũkĩrĩhwo rĩu tigana icio mũretania na thirikari mĩeri ĩno mũtaruta wĩra nĩ mũrarĩhagwo kambicara nĩ yarũgamirio nĩ tũrarĩhagwo no rĩu ndĩraria ũhoro wa university ya Nairobi kwĩ university ona gũtanoka mũgomo itararĩhaga ta rĩu Moi university rĩ matirĩhaga Egerton university rĩ ndikamaheagwo 40% kana 30% ta rĩu mũrutwo ũrathomera ũrigitani university ya Moi university ya Eldoret degree ya mĩaka 6 rĩ maramĩka na mĩaka 9 rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta bũrũri ũyũ nĩ generation ĩrĩkũ tũraka rũgamĩrĩra hau mwarimũ tondũ nĩ njũĩ njenga twerekeire gũikaria hena andũ marauga atĩrĩrĩ ta bũrũri tũranie ta andũ athomu waiga gĩthomo kĩrabatara kĩheagwo birioni cigana kana ũndũ kana mũndũ birioni kĩndũ 600 6 kĩndũ 50 something ĩno nĩ conversation ĩrĩa ĩho mwarimũ value for money nĩ ciake iarokĩtagwo cia gwĩka atĩa mwarimũ nĩ ciake icio tondũ gĩcunjĩ kĩnene rĩ nĩkĩo kĩratwarwo thĩinĩ wa gĩthomo na haha mĩena yerĩ mũrĩ andũ arakaru ona ngũcia mũrarĩ mwambe mũheo holiday mwambe mũthiĩ mũkarakarũke rĩu nĩguo tũranie ikĩrĩ ciake icio nyingĩ iragwetwo mwarimũ reke njoke handũ my colleague agweta ũhoro wa numbers ta rĩu kĩrĩa gĩatũmire arutwo matikerwo mainũke rĩ ingĩciria
tondu kigikoretwo in that space for a while ni tondu university kwira arutwo mainuke ni kuhinga university uguo ni kuonania mugomo ni wa succeed kwoguo the institution head day the last thing I want to do ni kuneana the wrong signal tondu ndonania mugomo ni 100% successful ndirona ministry of education yekiuga na university nini cigomete university ta 17 ni irathomithia out of 42 yeah, out of 42 so riu kaundu kauga okwa kuino na ikio marari confused tukwa kuinuka I mean tukwa kuinuka mugomo urugame kana you know mara na that dilemma number 2 kiria kiraturakaria ri ni ati indire ministry to ne yamenyaga no igwo ria court of appeal yoigire attorney general mwenyewe after igoti ria tugu andikeire ministry ya education na treasury akimera to kuriha mukuriha mutigacoke igoti-ini ringi to ni mathamurate mbeca ici ni guti mundu waigiriirwo bunduki mugicaina CBA uguo gutiri mundu to ministry ni yoi implications cia CBA no ona ndingi budget ndenda wone attitude ya thirikari ona ndingi budget annual whatever budgetary allocations tondu uhoro ucio wa CBA ni wa muimire ki ni wa muimire mutwe no tugacoka tukona riria turerwo ona itirari budget ine tirari ki tugacoka tukona nyamu cietagwo iretwo empowerment programs indo ciana cia aido thukuru ri kitu kiria thirikari ira focus muno with all the government machinery ni kanyamu karetagwo empowerment programs andu makagurirwo kibikibi na andu na macini cia guthambia ngari na andu ungirora budget ya these empowerment programs well tajira ugire university ni andu athomu nima ndu no nginya tuke interpret ni kuga atia angekorwo focus ye ku empowerment programs na kyo igwa Michael Rigia gweta tariu nati egeti mugomo na kyo maundu mau mathondeketwo uguo uigue ati cukuru primary ni cia hingo tondu thirikari ni remetwo nigwe the political cost no ithui especially arutani agatutikinyite 9,000 gatwe 9,010 opportunity cost neke opportunity cost nedo doiga opportunity cost do ne cost area for goaga opportunity cost ne kiria wa for igwa tati na gikuyu ni cost opportunity cost ni cost area ora for go to achieve what you are pursuing no data ko focus muno na riri na implication ya this careless attitude ya thirikari tondu gutiri mundu to all the parties concerned ni mamenyaga mbeca ni cigana thire ni mbeca cigana togio ni kuriha arutani na to arutani ni nginya other staff nikyo waigua he murutwo iga mesi yari hinge tondu na andu a kuruta wira mesi mari o mugomo-ini nio kema kiao gitwo kusu now no cost iria nene makiria ni riri ni ati tukorwo na partners aige muno tukiruta wira wa university both in the classroom na research iria tukorwo tugika dirikana ndari na discussion na andu angitweka research nao tondu ngienda guthie kuoya impressed na impressed ndiranyitana na mugomo no ngienda guthie kuoya impressed nigetha thie field karani uri ukoragwo finance wa kujiuriria ka ku approve radi ka ku process ri mugomo riu ri ngera mundu wa koligi wa kwatiriri kwina mugomo i ano ndenda wone ati urera mwalimu ne gweta uhoro wa mabururi ma nanja maria matikaga githomo seriously riu akaribu atiriri mbeca cia research ri no uhoro wa mushara waku iranyitanira ku riu mundu ucio ni twacoka tuikare thi ringi twarie twirane ni twandike proposal haha ai already image ya university cia Kenya ni tainted proposal ni time bound of course ikere time bound
ikire time bound riu ri mundu no arorire riri reke tu riu tupatinage na university ya South Africa kana cia Nigeria ka kuria kungi no Kenya igacoka riu ono tukienda ku cenjania ruto itu na ari makarigwo riu to mugo muna mutirihagwo na katharika wagithie kirathi uri nduguthie gwika ratogamiro hau na Njenga ni njui nurikia umoria atiriri ihatwe na parties cieri riu tiga hihi admin Kenya mwetagwo presidential working party no meririkane ni mwane ni mautira mawoni ni mogutwira na ninge ndaigwa Njenga nginya ati arutwo mari represented riu ri twakiroraga githomo giake itondu ngwicire funding model na ne ariho tukirohoro wigie anga cietagwo atia kwa na bandi ciagayanitio maundu matone maririirio thiini wa etagwo professor warugamirire Munavu professor Munavu aikoni warugamirire ri na president akiheo report ri kuragiuka ati Njenga ati turaririo horo wa mathina maria mari nginya mbere ya presidential working party ithondekwe riari irore mathina macio ni maundu tuko tukirora muno sino uri twira gwathire atia wari kamiti-ini yo ya oro wa uria muri heagwo besa no turicoka turie hihi ri inyu mwina do you have any confidence na githomo giki twina kio ni ureigua ukiumira ukirikia fourth year ta we tired for the marketplace yeah athuri ayo rona haha na atumia ria ngi mamuthomithagia ni marahota gukorwo makimurehera kiria murenda aiko mena marakara maya mena muhahari riria moka kirathi kuhana atia koguo macio ni maria tuko tu kiadiriria kaida atari kunene asanti sana ni drona aciari ingi muno matwandikiire igire inyanya niyo namba itu ya SMS na mbere na gutwandikira ni gukorwo ngithoma SMS yanyu kaida gatari kunene ntabarira yake muri twikirie coke kaida atari kunene ukire mwiroreri wa Inoro TV nie ndete warigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na utire guthiora mitambo Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Watu wangu, sasa sijawaambia. Sisi nimebeba pen, kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele!
Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa buroti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha, cina ready title deeds, mai na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa shiringi 700 tu. Hura 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku, hihinya star 860 star 282 hash na uririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mode. Todi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni. Kaire tu kairo gase ke na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwandiki tanyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na ningeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Ne Mugithi neto semanie. Ikara na inyue thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo ndauga. Ũigũ wagwa ndagũthaitha. Mamgorie iyo na ndeto icio ranjiraga atakire ciama. Tondu muhoro akinjira ati mau ni maheni ndaiguite ndoto cio. Niki uthira kumuria. Ni ta kirima uria wona kirima kihandu. No mwiko na witikio. Twitane na iguru. Undu uyu no nginya tweherere. Tha ici guti undu ungi mugwika tiga guthi gwa coguo. Guko tingota kuma. Undu uku nikuo gwitu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akauga ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ya ngeni ya hongera. Ucio ũngĩ nake akauga abolish the annual head teachers conference, it means nothing if the government is able to fund education. Ucio ũngĩ nake akauga we should all start thinking, please tell the Gen Zs that we should all start thinking of how we will be able to fund our own education, and as much as marenda thibitari okauga we fund our own education and we pay our lecturers. Musarie githomo kianyu, mwirihire lecturers anyu, muko mweheranirwo na thirikari njamba ya wira. Tugicokereria na ngucia ntatogwikia kuri mwena one tatwaigua muri arakaru na mauga kigoro kimwe giki ni yes and no kuni kurania ona wa mathomithia matikuona quality atiriri irathi cio urathire ri kwina ciana magana maigana kana utwaigua ma kirathi tariu kirathi yakwa kia mandiri ni kena rutwo magana 650 katio maheaga ate ndigogioka na maratathi ma print mashape makati gamane gacoka ngathi student records ri booklet cia igerio ri ngarutirwo kiratathi ohe booklet kiratathi gikuma ta maratathi matatu ini getha iratathi rira randikira riko ni ria university ndagakorwo aimire na kati wekire mucini arociuria gamane ngakimera atiriri iyo kati kai kindo no guikara kani kuma ihi ni guikara haria no tanjira ugithiururuka na no no bata kuria rogo nyonaga auto maikara kwina ngikara kuria ona ndabata to ndagera haha stairs ini
kuri me mwena uyu kuri me gatagati kuri me mwena uyu Maraiana muno ndugithia kumaka ukarigura maka ki tondu anja ni imwe ucio ndoro atiri ndagita ndi gutucoka tuthie kuri arutu mwana uria ungi Karanja kugati ndi ndathomire engineering ndathomire computer science ndathomire kurikana ria mwathomaga na riu githagathagwo giki giguku hitukagira haria Jomo Kenyatta ngona auto no straw no kuurura marorora ku quality ni hanaine ndihanaine tondu githe ndwaigua numbers number 1 tawe arutwo ku nitaigana marenjagira tokaingĩ thomithagia specialization subjects nĩ ũkoraga on average nĩ ta 300 rĩu namba inyihanyihaga rĩu athiĩ masters but nĩ ũndũ wa the wrong inverted priorities thirikari ũririkane na nĩ weka wega kũria kĩũria kĩu for the last 15 years thirikari ikoretwo ikinyihia capitation every year ikoretwo ikinyihia for the past 15 years riria numbers cia arutwo ari kwambata irabatira okay that alone yakwira atia kai igukinyihia nginya ri no ikinyihie ikinye close to zero no korwo ina bias ya TVET yo ina bias ya whatever ni no riri ni agiriyo ni ku balance TVET na ni reka wega ni undu wa gukitira andu aria matanahota ku join universities na in most cases the majority okay no yo de no iga oigino aya me university taboroga me jenga teke thie kuri muto teke tuthie kuri Uruse riria mwena presidential working party na nejo ni mwakehagwa allowances nejo ni mwaya okanyamu ntware yo wa korona ya we kuuma Uruse ndwarugamiriire aruto uria kwagiriire acha ni twarugamiriire arutwo tondu ona ni twekaga nginya strike when we are in those meetings rimwe ni twarugamaga tukeraga CEO wa HELB na HEF ati umuthi tutiguthie na mbere na mucemanio tutamenyete niki tureka committee ino tondu he hindi ya kinyaga tukona ithuĩ ta arutwo twari a committee of 148 or 49 na arutwo aika twari andu ta 70-80 the others mari andu a ministry na amwe mari lecturers and some part mari parents so ithuĩ ta arutwo ni twameraga umuthi mucemanio nduguthie na mbere reason being tuikarite thĩ ta arutwo tukamera ati badi ici ciĩ haha kwari na band 1 nginya band 5 band 1 angefatie kuriha scholarship ino mafatie kuheo loan ino na mbeca iria muciari household afatie kuruta mbeca ici ugakora ati mwana wa muthini egoikio bandi-inĩ ĩrĩa afatie kuriha mbeca nyingĩ tugakĩrigwo atiriri nĩ ikiro irĩkũ ici ciratũma ati mundu mamenye mundu ni muthini na nĩ ikiro irĩkũ ciratũma mundu uyu amenye ati ti muthini ni gitonga na afatie guikio bandi ino rĩu rĩrĩa twoka na solutions tukauga rĩngĩ nĩ tufatie kuhuthira tutifatie kuhuthira tikadi cia NHIF kana anga KRA pin niguo KRA ati niguo mone mbeca iria muciari arariha tondu icio ti the real data mundu uria wina makari na eketio badi ya mundu muthini ri mukota atia ku determine uho ucio tondu ndukoragwo maratathi-inĩ maria tuyuragia tukiingira thukuru so maundu ta macio nimo twahuranaga namo no kona ati andu ministry ni mararega ikiro icio cingire gatagati ka indo iria cibatie gucekwo tukiyuria form tukamoria atiriri twititwo ha committee ino niguo we have a discussion and see what best for our education kana ni arutwo itu na aciari no riu ithuĩ twaheana mateto matirarorwo koguo rimwe ni twarugamaga tukamera umuthi tutirathi na mbere na mucemanio ringi ona committee ino ithuĩ tondu ni ithuĩ turanegenaga ni ithuĩ turagomaga mutwitete haha mutuhengere allowance inyuĩ mwina report yanyu mwandikite handu mutuhinge maitho arafu muthie mume present gwe president mumwire ati ino niyo report no tio yama tata twira terere ruci niguo tuthie kuri arunaku report iyo ya professor Munavu ikinegerwo kuri president hatontu aunire ni mwareho tutiariho na nginya ni twaruite na tukera nginya PS Madam Inyangala na CS ati ni tukwenda gukorwo twi gatagati ka andu aria turatwara report yo kuri president we want to get the document by ourselves as students tumithome na tuone ati maundu maria mothe turandikire nimo me hau
no nginya umuthi matire maigana na gututwara ko matwarire mareika na tukirwo ati ni turatwarire riboti na ni irakinyire maria me riboti ne one maria mwarekanire inyuothe timo tondu na ndronire fithi 3 months ago ni sira reducire but that was not our recommendation because they gave a very narrow description tondu na ngithikiriria miario ya PS araugire ati fithi cia university ni cigwete na riu the range ya mbeca iria cibatie kurihwo ni from 5,000 uri uririhaga mbeca nini muno na uri uririhaga mbeca nyingi muno ndio kana ni 75 I think around 75 hau uguo no tene irari nginya ta dentistry irari 700 and something thousand medicine irari 600 ma kindu riu makauga ati range iria school fees cibatie kuriho per semester ni kuma 5,000 nginya 70 something riu that was not one of the recommendation that we gave no matiratariria atiriri maundu maya mangi twa discuss riri because twari na category inya twari na category ya ku discuss uria turirihaga maruni maya after school twari na category ya ku discuss uhoro wa banding ici twari na uhoro wa ku discuss about means testing instrument MTI maundu ikiro iria cibatie kurorwo niguo mundu uyu ekirwo bandini fulani ni mutheni kana ni gitonga maundu macio mothe gutire undu tuiguire riboti niyo makigweta maugire ofithi ni cia katia ni cia shuka na waciari na arutwo mona fithi ni cia shuka ri magikira no horo githie no muturire ogithie na mbere so ithuĩ ta committee uga wira wanyu gukorwo mwetheini wa presidential working party wari wira watu twahetwo mawira mana no ne mwaheirwo allowances ni twarire nikio ndahotire kugura gathuti gaka no riu ri toka hari ani to njenga ndagarie kuria ani tondu ri Mount Kenya University ati kwina riu ciana njenga iruma public universities kama kuria muriu igathi no private universities tondu niakurikia narua tono igwa riu ninge merwa ati maga by 31st kuheo mbeca tumira fara makaumira fara ringi ndika wangigithie Mount Kenya ndika wangigithie KCA ndika wangigithie na ndiracie advertise no ndiwega njenga tondu nika wangigithie USIU kwina andu marauma public university magoka kwanyu thengi muno uhoro wa mani ati kwi andu marima public university magoka private university tondu nginya warora ithi wambe tutigomaga tondu ucio ni uhoro nginya chairman ni akwaria na aruti ake a wira riu matingitikira mathomo mathii na mbere na thi arafu riu ningi ni marora reputation ya ritwa riao riu ningi uhoro ucio ungi ni ati kwina andu international students murutwo uyu aumite ringi bururi wa nanja wa kuraihu agoka public university riu njira ni gucoka na kou we aige guku ni kuragomirwo kana egwika atia most of them are opting out in guka kiria private universities ta Mount Kenya jaga tajira atiriri mwina do you have any confidence murigwa githomo giki takira mutwaro uria mwagiriire mwina confidence na githomo giki ikorwo muko mwiru mwemwe lecturers amaratwira muri andu 700 mugika kigeranio muri andu 1000 thutha uhoro wothe mwina confidence na githomo giki kia public university thank you muno Mike nie ngithoma ndathomeire haria Ndũnyũchege primary school na ni nderoragira nderitwo ihura na ngamuthikiriria hindio ni kumuthikiriria karedio-ini na ni moka na professor wiho maragie maundu ma siasa na maundu magenagia muno ndika mundu kanini muno na one of the things ciatumire ndirutanirie guthoma nigetha muthenya umwe ngaikara ndionere nderitwo ihura haha na ngandi mukuru ewe mukuru koguo iyo ni akorwo inspiration guthikiriria kameme-ini ngaigua ararehe ma professor ngaigua ni ndagitari na maundu macio ma contribute ndirutanirie muno from a village primary school from a village secondary school ginya gukinya university no riu haria nginyite ndarora ndi mwaka wa kana ndarora ati lecturer wakwa ni arateseka ni tumaroraga uguo tukona ni hawa mundu wanaumia ni muco ndeini na tukuri kiuria giathorire na tugaconoke tugo university ni urigo tongiririria gutwika lecturer wa university ndingienda ona hanini ndingienda ona riu maundu maria ithu tukoretwo tugiciria ni twanjie biashara citu kahora twanjie from scratch handu ha gu chase profession ndi muthomu
ni go graduate na first class no ndarora channel na andu aria me mbere ya profession iyo ndirona ikiguciririo na hanini ona hanini kaimana ni undu wa mathina maria ndiraigua ma misara alafu ukarora ikindu ta inflation warora bei ya ngari no kindu gitu motivateaga ni indo iria tungienda kugura warora uguo kona musara uyu no de oanire for the next 400 years nigetha ngoro ngikara lifestyle iria imecirini kana lifestyle ya igikorwo ngienda koguo twina thina munene muno kwi kiuria woria Lucy na ngorwo na ngorwo dina different view na Lucy Mashugu kuringana uria approach akorwo kwina idea ya njega muno ni new funding model ino yarehirwo ni President William Ruto ndari part of the committee na gukorwo ndiakinya ni implementation ina gatigio hanini no the new funding model ni okire kurehe guthinga irima reri nene muno tondu Njenga inyu mugithoma thirikari ya muheaga 80% ya grant alafu ikamuhe loan lwa 20%. So household musiari agakorwo ndari na murigo nikinyumo irio cianyu ni mugiarire irio cia ciringi 2 nyama mugure ciringi 5 na muikare maica mega thini wa university na muheo boom na nikio je kunyu murenda guthie kuria guku KFC kuria pizza ithu tiari na thina Njenga nikikima na mboga no kaigania no kuna nyumura kenda muna nginya iPhone au ngimurora Njenga andu ai ndona mena thimu cia koro gutukira no muno okay ni mahinda maria turi koguo nayo thirikari yagio equip na pace ya mahinda maria turi uhoro wa inflation ugakora riu tha ici ri the numbers cia hindi yo is from 60 70 part 80s na 2000s andu aria makinyaga university matiari aigi muno kora twi over 60 universities private and public universities ugakora public ni kido 42 okay no ri uiga mwari committee mwe na Lucy twari committee no wende wa support ni ndira support nake da support nake ni araigua na mwarugamire student fraternity no ndo wake ni interacted na student ground aria me Murang'a kwi murutwo tarariha ciringi ona imwe a real case of a vulnerable student utarariha ciringi ona imwe fully sponsored kwi band 3 acio marihaga to a maximum of 20,000 peke yake na kuri mundu urerihira 60% of the fee ruta ringi mwana waku nderitu KRA yaku yarorwo mundu na ni ekuhota ni bado no nginya tugiteithanie murigo tukorwo twi realistic gutire hindi we Njenga uthomeithirie mwana waku private primary school ukamutwara private secondary school ukauma hau ukamutwara public university na arafu mwana ucio urenda heo equal chance ni thirikari o ndomwe tukoraga Njenga gucia turi mwita hindi yake muri tondu ri indu turengagwo igoti na no igua nenda kuga ati tutikari tareke tuthikirie mundu witwo Mike Steve mwina mwihoko na githomo giki Njenga kwaria ma tutire na mwihoko na githomo giki tondu hene just karugano kanini ni kioneki kwa ndika mwana kanire ndagutwika principal wa thukuru ni kuri donate to ndeciragia thukuru muno egwithagio ni principal niguo ndeciragia ndandikirio munini lakini ndakora ngiona thukuru ndegwithagio ni principal thukuru ni thirikari through funding na resources niwe tumite thige hau niwe tumite thukuru kana githomo kia muru ni ndathomagira ka day school getagwo Kihuro secondary batio mothe ndikiri haha ndikiri juge ni kioneki ya utukagia principal yathire thi tone donire mathina maria arimu maragerera kuria tuk ndekaga udagitari medical laboratory science degree na kwaria Njenga ni ndire na faith na thibitari na udagitari indeed ndenda utigana na kothi ino thingekero umitiganire ukinyire 4th year Njenga do you know what is university ni I can say it's
it's an arena of education where muruto ejiriaraizaga na akarora how the country is ukona rucio rwaku ungigera gacira kau hatire rucio rwega ukona ungirora this mugomo wa alimu niko rathirire next week na next month ni wa madagitari ru ukona atiriri okoro nikyo ndoni ndatige na dream ya gutuika principal tondonire principal marikagia kugoma kana alimu marikagia kugoma adagitari mekete atia moete baton ru gona nie mundu ucio no uneme Kauga digirio ate urakinyete mwaka wakaigana wakana ni kurikia ndirarikia kugo warikia uthi nyingi ndirarikia ndikie digane nayo tondirona future yakwa kwaria mandirarai na in the health sector oko hena kindu kirekereria after githomo ni health sector ni andu ni madagitari maigana meitete kana makanyua dawa any a case irendekaga attachment Kenyatta hospital kalani ni ugo kanidona ohana tokirogama irendekaga attachment Kenyatta hospital niko ndekira attachment yakwa hena dagitari na it's sad news ayirutire muoyo parking ni undu wake ni undu wa frustration ya uhuthirite miaka yothe guthomera undagitari ucio ukahuthira bia nyingi na bia uraheo ni pennies gori atiriri dagitari na mutetie no thomete makiria dagitari athomete akwi miaka to ndaigua professor dagitari auga university ya Moi marathoma na miaka 9 tajira uthomera miaka 9 na kigirigo kinene muciari waku endetie ngombe ta ithu tumite haria thi fio tondu nie ngithomire ka primary school tutari iratu kiratu kia benda ikire class 4 arafu after guthoma na mathina macio mothe muciari waku endetie ngombe akendia kila kindu ana ndungihota gwiteithia we mwenyewe tukona thirikari maundu maria irahimbiria ni nyota program tukoria atiriri nyota program niyo ya fata ukira githomo kaibio cia nyota kaitangithondeka githomo kaibio icio cia gwika empowerment programs cia kuheana andu a michere na andu icio cikiheanagwo kaista na bosho kaista ngireho githomo-ini and again undu wokire wati ati MP na budget yake ena funds yake cia githomo governor MCA women rep acio the kaibio icio ciothe kaista gituraniro githomo-ini ciothe githomo itu gigiatuhu Furita wa Botswana ungirora githomo ku ni free furita wa Seychelles githomo ni free wenda kuga mafururi macio ni matongukira Kenya ni githomo kuhuthite na kanie nguga the fish rots from the head ithe tungiuga thina witu ni haria kiongo-ini rugamira hau ke tunengere mundu ya drona mbugu iria enacio ahana tangirugama tatwire kana we mwenyewe takarani urathomera ki kuria Meru ni thomaga kothi itagwo biochemistry kugo ni okaraini kau nyitira microphone yo wega unjire atiriri we na mwihoko na te ukirikia kuma kuria Meru ndwacoka maguru reke nduge ngani ndi mugathoreki na tugaga turi agendia mwihoko na mwihoko nduturaga ngoro no uyu ni uturagite ngoro na thirikari no tutie na mwihoko nayo tondu twarora riu ndakwira ta ni thoma kothi ya biochemistry ndiriragiria gwatuika lecturer no riu ndarora lecturer uri urathomithia ona njikirite wega kumukira ona ungikimarora no tutikihana na noigwa ndiritu akiuga ati ona andu amwe haha mena thimu cia goro ukira ma lecturer aria maratuthomithia lecturer agiuka kirathi ukamba kumwika assessment ukarora ui lecturer ni muhinyirie muno nginya kiratu ni kiinamu na warora maundu maria thirikari irahimbiria noigwa professor haria auga horo wa empowerment program nyota program ino ereko kwa kahinda gaka ihetwo budget ya shilingi bilioni 33 arutania ya university magomete thiku 49 ni undu wa 7.9 billion no nyota program ino ihetwo bilioni 33 ukarigwa tiriri githomo ni gia fatai kuri nyota program ino ereko warora program iria ingi cina thirikari ni maundu ma affordable housing maundu nginya mataraeleweka guku ground koguo nie ndire na mwihoko na thirikari ino warora maundu macio marerwo ma new funding model in fact mugomo uyu ni uratureheire hathara nene muno tondu na arutwo amwe matire na mwihoko kuria gwitu arutwo aingi ma place to in the wrong bands
na makorirwo magika appeals ciao mugomo utanambiriria tondu ungirora haria mugomo uyu wambiriirie warutani niho arutwo makorirwo maadmitwo thiini wa university koguo riria marakorirwo meka appeals ciao thaicio na appeals ciao iticoketio koguo mundu ndoya atiriri aingi ona matiamukirite help na arora riu taithio turathi na mbere ithuĩ help iyo tuheagwo mundu uheagwo ithuĩ twi in the old model ukoraga murutwo uria uraheo mbeca nyingi muno aheagwo ciringi 20,000 koguo budget iria akoragwo eikire akoragwo atarite mieri ina niyo ari thukuru o mweri akariha nyumba 4,000 icingi 4,000 mweri akakiria 2,000 tondu ithuĩ tukiria ciringi 10 kana gibao muthenya ugakirigwo atiriri riu tutirakirega tha ici program kana calendar ni yagicenjio ni gwatindikwo nginya mweri 20 semester ĩyo ĩngĩ nĩ yatindĩkwo nginya February thirikari nayo mbeca ici tuheaga rĩ nĩ gũtuongongerera kĩndũ kana gũgĩthia atĩa tondũ arutwo aingĩ nĩo methomithagio university kũhetũkĩra mbeca ici cia help no rĩu ona mbeca ici cia help rĩ arutwo aingĩ ona matiũkaga nĩ magũciamũkĩra tondũ ndakwĩra arutwo aingĩ a university maplacetwo in the wrong bands and especially arĩa marakorirwo admitwo gwa kahinda gaka Lucy nĩ augire haha na no njende gũcokera atĩ thĩna wa thirikari ĩno nĩ kwenda kwaga gũthikĩrĩria kana ĩgatuĩka nĩ ta thirikari ĩrĩa yeragwo ya koigi ũteru no aigua wega akiuga recommendations iria twaheanire hĩndĩ ya rĩrĩa policy ici kana funding model ĩno yathondekagwo ticio cia presentirwo kũrĩ president koguo nginya report ĩrĩa yathomirwo nĩ professor tio report ĩrĩa kana recommendations iria o mandĩkire koguo wakora he maundu ona nĩ wĩiguire professor akiuga haha hena disparity thĩinĩ wa data ĩrĩa mũcara ũrĩa thirikari ĩrauga mabatie kũrĩhwo kana mbeca iria mabatie kũrĩhwo na mbeca iria marĩkanĩire thĩinĩ wa totally different koguo wakora he maundu matarathiĩ wega gũkũ gatagatĩ-inĩ no basically new funding model kũringana na primary yarĩ a very good program na nĩ kaũndũ kangĩateithirie arutwo aingĩ mũno no implementation yayo yarĩ very poor ũngĩrora nginya thirikari ĩno ĩkĩambĩrĩria yarĩ na maũndũ metagwo bottom up economic program basically rĩ ũngĩciririe rĩ nĩ ũngĩonire atĩrĩ tũmaũndũ tũrĩa twaragio hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũmaũndũ tũngĩateithirie andũ no implementation ya maũndũ macio rĩ nĩ very poor warora affordable housing rĩ ũngĩthikĩrĩria ĩgĩtarĩrio nĩ andũ acio me thirikari-inĩ nĩ ũkuona atĩrĩ nyamũ ĩno no ĩteithie andũ aya haha thĩ no kũringana na ũrĩa mĩtaratara ĩyo kana program ĩyo ĩrakorwo ĩgĩkwo implementation ile ukona it's very poor dada muhe ndagĩka ĩmwe tuikĩrie Jebaira ngwĩciria timu ĩno nĩ tũkũmeta tũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti na mbeũ njĩthĩ ona kĩndũ hihi nĩ megũcoka matwĩre tũrona o harĩa hena university hena mahostel maroka marakwo hau etũkũ nĩigana haha tũgĩikĩria nĩigana makomaga university kana inyuothe mũkomaga nja nĩ kwenda kana nĩ kwaga mũrĩhata mbia cigana nja pa month obedisita na ĩrĩa woya atĩ ũgũikara nao mĩaka ĩna tondũ ndũĩ ĩngĩ ũkaruta kũ first year nĩ makomaga university first years nĩo maheagwo priority ya gũikara university arafu mauma hau makahengera ta second year so ugakora seniors third na fourth year nĩ magĩrwo kanya nĩkĩo mostly mathiaga gũikara nja kĩrĩa gĩtũma kanjũkĩre nĩ tũrĩũria ngwĩciria tũgwĩta PS hinga na mũndũ ũngĩhota kũnyita PS hinga nĩ tũramwetha na CS Alice tondũ njĩka hena andũ maroria atĩrĩrĩ universities ciĩna mĩgũnda ta inyuĩ mwĩna mĩgũnda mĩingĩ iraga gwakwo hostels nĩkĩ o magĩaka nyũmba ici cia kwendia rĩ imũtira mĩgũnda ya toho nĩ kuga mwĩna mĩgũnda kanyũmba icio njenga itangĩakwo kũ ĩtikĩũria kĩa Katombe tuikĩrie mũkare ha ngiri ĩmwe Katombe tuikĩrie Katombe tuikĩrie nĩ tũgũka tũigue meciria manyu ta marĩra ya kĩmũre rekei tuikĩrie Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ inorwo thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku happy 10th anniversary
Inoro TV. Ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria. Na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Idakugegiwe mwega chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited ni ukoretwo ugietha kundu ungiaka your dream home na wajie guikara hau kundu kwina mai thitima na ni wenjeirwo borehole na neighbors mekuo tugethe ringi tondu riu Ewama ni twikinyitie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ndagika 22 kuma Joska Town. Plot ni cia 50 by 100 waria cash ni 800 installment ni 850. Tuna migunda kundu kuingita Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Ebu, Ibirikani, Kajiado County. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town njira ya guthie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. ni ngatho nyingi muno ndigwa ta turikanitie na timu ino wega ni ndona ni twagirwo no ko tugithia na mbere no horo uyu na muno makiria tukorwo tukimenya arutwo itu you know kuma living conditions stresses na maundu megwitwo mirimo ya meciria
tukorwo tukirora na tariu no igwa marauga ona matire na mwihoko na githomo giki mundu witwo Mike akona thibitari atirane nayo masira nimo maingi anga kuni kuo mbeca ire ngwica tukumeta riu hata na utani twarie siasa tondu na andu aya njengari ni ateti haha ndaigua kuria tukumaikaga land mawe baria ngirige na 500 no maritwira kwe ngaro iraikara nyumba cia 11,000 waucha atikena hostels cia itoka riu haria kena malaika 14 ngirinya gwiciria 9,000 ni kuga atia hari maundu macio gwiciria ni turi mwita riu rimwe rimwe tugithi gutiriha nari kiugo kia mwihoko kiugo kia mwihoko ni atiriri Mike ni ugatiriri ne gutigana na degree no arathoma ya miaka 4 ni kurikia ararikia acoke kuageke degree ya wakiri na njuge thina munene ni atiriri university citu ni iraheana kothi imwe itari cia maana tariu ri riria murutwo etwo university agathomere dini CRE na athi agathomere degree ya history tariu amenya Vasco da Gama ahatukire haria Cape of Good Hope kwaga 1490 then after that ora kukwera kuria tere Mike nikurania onake ndamenyaga arathie gwika atia tondu riri na kuri na nyamu guiding and counseling in university no ko high school area riri ni high school gwa ndi chairman wa bodi gwa ndi chairman miaka 10 ni weguo murudia kuri south tiga mwako itana thikwariria form 4s career talk ni ndemaragiria ngamera wathie gucagura agriculture engineering urithomaga miaka ya mbere iri na arutwo mechanical engineering kirathi kimwe ni kothi nditu ni engineering no uratureinwo gukanika machine iria irimaga Canada na mabũrũri maria mangi koguo warikia ri ukaga wira woka gweka actuarial science nayo ya itherire arutwo amathomithagio gweka scoring ya insurance uria gweka ururaya tondu ngari kuria ruraya ri ndiroragwo 4% value ya insurance tora twikaga guku iroragwo itwarithagio ni mutumia ipakagwo gukorwo gucoka na muthaiga undu ucio riu digiri magathoma iria itagiriire na nikio rona atiriri arutwo ni maroyo university aingi muno ri makarega kaigwa ni mathi KMTC na kuria kungi karatinari ya andu etwo gitunduti tondu nworia niki university ya Nairobi ina migunda minene muno ya bilioni 200 marega waka hostels niki ni tondu thomeire bururi wa Ngeretha na ndahirwo wira guthomithia University of Birmingham imwe top 10 ndathomithagia masters MSc investments bururi ucio accommodation ya arutwo cikoragwo ciakitwo cia foreign students kindu 1% acio angi othe ni private sector mainvestaga nikio kuona haria gitundu tiri karatinari gitundu tini hagakurire muno muno na nigithaka na nigithaka tondu riri andu amwe na migunda ugatinia hafara ugaka ka hostels murutwa agoka no horo ucio university ya Nairobi ni afrizire hiring miaka 5 mithiru ndihayaga nikio rona ni tukuona kirathi kia arutwo 700 na kone yandikanaga ri no tutinagio ndu ta 5 mundu akona kirathi kia arutwo nini theke muno tugitiriha karanja wa kabare marketplace no na riu haha tutina moria mundu kiria marathoma mendaga gutwika ki no turakora thine cenjirie taruta ucio tutwari horo ingi kuria Singapore ni maundu megi artificial intelligence yukora hikindu kothi iria mundu arathoma hiagathoma kindu kingi ona warutwo ni mabati tukugatia kwinuria kuyagiria gwithomithia hari the marketplace atona ngithoma kothi ndirathoma university ya Kenyatta kana kuria kungiri thiri ihana o tugithi gutiria. That is it. Le Kenya Bejere Mark ndagwa kaundu kau gake kahutia muno tondu ukimekira decision exactly no jete kwira Mark ono we consider law don't let this knowledge whatever medical lab whatever technology don't ignore it tondu arejera uge channelize especially in the field of alternative medicine and so forth, valorizing traditional medicine and so forth. There are so many opportunities. Now, after this, you can get in touch with me. No, kugechiria gweka watho to uru. Ndugu wagweta, no ginya twecirie as a higher education sector,
tondu mathina mamwe maria twina mo matiguthirwo riu ni wona uria twarwira 7.9 billion nigetha njuke haria wanjira ucoke uririkane university ici ciena mathire mangei namo with suppliers of over 100 billion uguo uhoro wa arutani ni part 1 hena part B C up to Z uguo ni kuria thirikari take this sector seriously agikone turaigua mbeca ni irarutwo cia affordable housing ikarutwo igathie gwaka market na katharikari they have to do no ginya thirikari eke undu ugutuma mathina maya mathirathire nigetha value ya githomo kia university icoke haria yari no otugikaga uguo ri arutwo ni magireirwo ni especially thikũ ici cia AI murutwo ni agireirwo ni kuthie even independently na ne encourageaga kwa kuri my colleagues moigaga mamakanagia guthie kwi AI na ChatGPT na kiria kingi akwa ni ku encourageaga get into that space uria njekaga ni nyambatagiria na ngageria kuma force gwiciria not just copying haria no twina so many avenues cia to better yourself, to make yourself marketable, attractive to the industry. Na muno makiria kugeria gwika undu kuhuthira your knowledge to create opportunities for yourself rather than guthie ucaria wira. Thank you muno. Njaga hihi autu o mundu hihi tukirikiria twaje na Lucy niwe wina microphone tukirikiria kiugo gyaku kia muico na muno makiria ona kuri thirikari tunyihitie muno. Sawa sawa, thank you muno. Negoda muno kuhutia uhoro ucio wa funding model no reke ndigane no cio gwa thaa ici tondu tukumwita ringi aturiona tondu ni ndirarigwo muno tungimenya atia mundu ni muthini kana ni gitonga tutathiete gwake kana tutamenyete ucio niguo thina munene no tungigia na njira ati ya kumenya mundu haria afatie ingire funding model ni njega kiugo giakwa kia mwisho no kwihoya ringi organizations kana andu aria makiri na NGOs aria mangihota gututeithia ta my friend haha Ann ati uhoro wa mental health because students me tortured mentally few na ni urakora andu aingi nginya makiyuraga makiruta mioyo ni undu wa stress iria menacio na njokerie timu ya Muranga hau Joy me onengo magwetete yutagwo Liz Mbogwa Foundation ona muthenya ungi ndironete aigira mwanake duka ya kwendia curu hari oguo kigumo kinyona gitumine tondu araingirite drugs ni mundu ucio ndangihota guthie na mbere na mathomo ni stress irie nacio koguo tungiona andu a wendi mwega aria mangioka gututeithia kwariria kana gufund tukorwo tugithie mathukuru-ini kwariria arutwo na kuma make makorwo aware horo wa mental health na uria mangihandle stress ciao no tukorwo tugikena muno na kuri thirikari itu ni turore igithomo tondu na ta delegate system ino yarehirwo ni ndware ni irayukia ginya dreams cia andu ta ithui atongoria tondu rakora delegate system tutiracagura mutongoria na popular vote aracagurwo ni only a few like 10 in the school ojere twacagurwo guori tukahota atia gukorwo leaders ta Ndinyoro kana ta Kagucia. Asante. Ngira kutuigwe thank you muno kiugo giakwa kia mwisho ni kuri thirikari itu ndimire ati mwendi kumenya ni mwendi gutarwo na ningi gutire kimenyo umwe toire na uria toire ni kionje koguo ni tugubatara tuikare thi tunanire njungwa twethe solution ya mathina macio mothe turakiaririria ha tondu ona tugitetagia thirikari ti programs ciothe cia thirikari cirafira ungirwa ta ministry no njire PS witu wa githomo wa higher learning ugwitwo PS Nyangala no egathie ke benchmarking ta ministry ni ya energy macamania hau na PS Alex amwire uria maundu make arabanga mathitima tondu ni murakiona wega ati last mile iyo ni program ni rathi na mbere na koguo ti programs ciothe cia thirikari ciragifail ona tugitetagia thirikari koguo tunanire njungwa tugerie gwetha solution ya mathina maya maitu thiini wa sector ino ya githomo. Thank you muno. Eke tuigwe kuma kwi Mike Steve. Thank you muno. Nie njuge thirikari ni ferete githomo bio na ni hingo irute maguru ngunia tondu githomo no kikigananagia mwana wa gitonga na mwana wa githimi mwana wa muthini. Maiko na Nderitu tiga ni githoma tutingire haha tia ni githoma no turome nginya kwihumbo no turemo kwario turaria ko githomo nikio gitumite tuikare haha tukahota kuria na lecturers tukahota kuria na professors ko githomo ni kirorwo njuge kaundu kange njuge kuri youth
ayuthi ni ngoretwo mutaratara-ini wa woithia wa kura koguo ta ndicokerie youth ya kuria Murang'a tondu ni merutire biu twari kuma namba 19 turoka kinya namba 6 the Gen Z matwikite ku register na tunyitirio ni atongoria meku manjitete na ta mundu ta Jamurik tondu ni akinyitiriire woithia wa kura muno na ni tumwe nginya githomo-ini riria ari MP kuria Kigumo ni anyitiriire githomo indeed Kigumo ndio yokire gutongoria koguo njaririe kuri atongoria othe even the MPs the sitting MPs and also the aspirants please tunyitirire githomo na mawatho maria murathondeka haria bunge inyuĩ ni mwagithomire na mukigea bahati nikio muri kuu mutikaigue wiru ati kwina youth marathoma moke moiti icio cianyu tondu ona mwakirega nacio tutaoccupy ama ni asante tuigue kuma kwa Njohi na niĩ ngĩtiriha ndĩmũririkanie ũrĩa ingĩjĩtagwo wa Njohi wa Njoroge kuma Gatanga ndũnyũ ya Chege wakwa no kuhimiza ati ithuĩ ta njamba njĩthĩ ta students arĩa twĩ cukuru tutigakue ngoro tutigakue mwĩhoko ndũkore tondu gũtirĩ hĩndĩ maũndũ manakorwo me mahũthũ mũno ona hĩndĩ ya jenga hĩndĩ ya nyuma kwayo na mathĩna koguo twĩjikaze ndũgatuĩke we niwe ũkũrĩra drugs niwe ũgũthiĩ into early marriages ati nĩ ũndũ kwĩna ihuhũkanio cia hapa na pale na mũico biũ arutwo magicoka thukuru January tondu na njage kanya kangĩ ndĩmere maka report harĩa Filan Plaza kwa maitũ witũ wa county etagwo Betty Maina ni amaheaga basari o mwaka ũkĩanjĩrĩria na ndirikanie mũikari wa Murang'a mutumia ũcio mũririkana gwakinya hĩndĩ ĩrĩa gĩbatiĩ na ngĩrĩkĩrĩria kwĩ mwanake njamba njega mũno yakorwo yona accident na ni mũrata mũno wa Njenga etagwo Gicobe Mbatia MCA thaici hari mahututi na aikari othe akariara ndĩramũhoya mukorwo mukimuhoera na mukimuiga mahoya-ini muno thengio muno Ngai amurathime we ana ni hana kana ni ani iria kiroho ni riko thengio muno na ngithia mwiroreri ringi undu ingĩenda kuga ni it's a request kwi government itu tari ungirora arutani itu a university na nginya ithuĩ ta arutwo ona aciari ithuothe twĩna mĩrimũ ya meciria 56% of us twĩna mĩrimũ ya meciria ũndũ ũngĩ mahoya nĩ atĩ mental health ĩkĩrwo ta curriculum ya education nĩgetha tũhote gũteithania ũndũ ũcio ũngĩ ndirikanie mbeũ njĩthĩ twĩna hinya na no tũhote nĩthuĩ njaũ ya rũciũ na rũru rutarĩ njaũ rũtikaga atĩa nĩ kũhuka rũhukaga ithuĩ nĩ ithuĩ njaũ na mũtũnyitĩrĩre nigetha tuhote guthii na mbere. Asante. Ni ngatho nyingĩ mũno tukirikia. Thengio nĩ njũĩ King'ang'a University by the way Njenga athuri aya makorwo nginya thĩinĩ wa King'ang'a University. Nĩ gũtũdonate ũmũthĩ ndĩmerire allowance yakwa. Twacokia ngatho tuma na mũthuriti Kabare wa Karanja kuma Jomo Kenyatta University, mũthuriti Professor Peter Mũrĩu kuma University ya kũrĩa mwena University of Nairobi, tuma na wa Njohi wa Njoroge na niaiguka ni muteti muigua ena matama moteti hani wega muno Ruse Mashogo kuma KU Karani munene Meru University Anne Wairimu kuma Mount Kenya University Mike Steve Technical University othe ni twacokia ngatho na Njenga niguo tuthomeitha gumiari tukwenda kumera kaundu kamwe mwire rutu aria mwenaho president yakorwo gucira giciara matura-ini ni wega muthie micemanio-ini iyo muciuri ici muroria gukuri riu tumuthi Njenga ndero president His Excellency President na Deputy me Ukambani region umuthi me it Wednesday umuthi me kuria Makueni, Thursday me kuria Kitui, Friday me Machakos, Saturday kwina atongoria na arikorwo moka na inywe merio Njenga muraria gukuri mugathie micemanio-ini iyo mukoria ciuria ici tondu kuu no kuo hihi maundu mamwe makorwo magekika tubatiria na kiugo kia mwathani thimo 8 kamariga 15 thimo 8 kamariga 14 ndauga ati ni ndeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto gwiciria macini agwetha muthenya umwe arutwo aya moke riu tuhure siasa no nginyagia tuguta muka turingithie siasa haha wega oguo muhana masi wevange tumenye uria tuikarania na andu. Asante sana kuri inyuothe mwetika ni tucokagia ngatho muno twati twamwita ni muoya kanya kau gaguka. Asanteni sana
ithuĩ nĩ tũkũmũnyita guoko twaigua mwĩna jamba ĩranjitani kamunyero woteti nona magacoka tondu mundu ari university ri nyagia na wiyathi wa meciria mutigakuanagia teti ari ange mugioka mwokana murugamo tugaga ni kwirugamia na meciria manyu. Asante sana na ithuĩ kuma rũciũ jamba ĩrahe mũgithi tukahũra sabi Inoro TV tũgĩ celebrate miaka 10 nĩ tũnyitanĩire na Magunas. Okay. Koguo nĩ tũkanjia kuma rũciũ twanjĩrĩria harĩa Membli mũgithi ũcio ũthiĩ all the way nginya mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday tũgakorwo harĩa kũrĩa kwa Wangũkũ Bantu na kuo rwĩmbo rũringithio nginya gethi Kongoe nĩ ũrĩa mũgithi ũgakorwo ũnyitĩte Thinga. Gĩthĩnji nĩ agakorwo kuo kuma rũciũ. Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ wĩtwo Mase wa Ndia mũrĩithi nake nĩ agakorwo kũu mena Gathoni wa Njĩhia nĩo magĩkorwo magĩkĩgemia ũhoro kũu. Twĩna aini nĩmakona kwenda Waicikici Waicikici ho DJ nĩ Waicikici ho ngwĩciria nĩ also definitely nĩ Mark George ati mũndũ ũngĩ na gakĩhara na kĩhũra rĩrĩ nyĩmbo cia nake Waicikici nĩ ngwĩciria DJ agakahũra cia kĩnyũmba nyĩmbo tũthiaga kũigua kũra no stars tũcitaga nyĩmbo cia kĩnyũmba DJ Mark George ngwĩciria nĩ akorwo ekuo na tũkĩrĩkĩrĩria tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno mukinyire o hau inyue nĩ inyue oguo mauga nĩ inyue atongoria tia rũciũ akuma mũthĩ gũthiĩ rũciũ noke koguo mukinyire o hau na kũrĩ inyue roreri aitũ asanteni sana inyuothe mwakorwo mũgĩtũtũmĩra SMS cianyu nĩ tũrĩkoragwo tũkĩrehe ũhoro ũyũ kaingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.